ona merete no amorage ona maticiragia ni ate cucu wao rauga tona akirauga na agatheka na cio ciana igatheka kwa cucu mahendu gituraga gwagithi gwa saitani gwa ni ndio ni ndingiura ndikimuraga ona ni ona kiru ni agaruruka ukomete ugo na side ri amuringeire bango uyu agicoka agithiru ati umuyu tu njira gatigwire aigure ni taringo na titata na ringo ini ni tondu etoro auma toro na ni no njire kwira mundu menyagirira ngoro yo cio ngi tondu mutumia uria ucio uria ani approachire Dani approachire na njira njagirire tondu anjiria atiri te gutinda ugiuka ciana ciaku ni cioragwo na mamu wanyu eita niguo ndaingiria karia ndambire gukora ka mbere niga karingitwo muno already ona gatire igua gakomete ugoro magakarutete nja barora nginya nguci no iria mwana ekire tondu kumenya ni cia kareriko ciuhiria thakame ciahana gathakame yani ko kiundu giki kiumanite na njira ingi inaereweka yani muno waciete mwana wi sawa no thaisi ni ukira kira gakwira ate mamu ni mimi nasikia smell ya damu na thaisi ora kura tinyera igua munungo wa thakame nigua confessaga guthugu my brother guthugukia murango ri magikora murango ni muhinge au horire mateke murango gituika kuyucuthia mukuru iguru ni aitire Ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi mwiroreri wakwa o kuria guothe uri maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana thini wa platform ino itu ngai atuheire ndimwendete muno na itanagithie muno ri ndugitikire ngumenyithie maundu maigana ona mbere nene ndina broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na broti ici ci handu hega muno na ni thengi ni undu wa andu aria maiguaga uria ndamera tondu taru ici ndirakwendire ci faraini ci ramini kuma Garissa Road ni kindu mita 50 just 50 meters mita 50 ni makinya 50 uguo ukoro kinyete haria mugunda uri handu handira kwire ni hega na commercial na residential uguo no wake tunyumba twaku twakomborithia kana gaku wa guikara ci handu hega muno na ndirakwenderia ciringi 180 o haria Kithioko na kuma Matu nginya Kithioko ni dakika 10-15 wi Kithioko ni handu hega muno makiria uguo ungienda kuigithia na broti ici ukuhura namba ino ya thimu 0715 99 9909 girigana ria 80 hamwe na taitu no gikienda kuriho kahora ni ukuigirira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 oho ndina mugunda ungi ndinaguo ni undu wa ni hena nduraigwite ni njuritio muno ni andu saimo no ukorwo wina mugunda ta ekemwe kana nuthu hena mugunda wiho na director aranjirire mundu ungienda kugura mugunda ekemwe wiho mundu ungienda kugura mugunda nuthu wiho wenda ekemwe ni ukwenderio ciringi 700 mugunda ekemwe icio ni broti nyanya cia 50 by 100 kana nuthu wenderio 350 o hau heo hena mugunda ucio twina mugunda ungi wi hau thiini hanini no hau ni ukuingirwo hanini kindu ta dakika 6 uguo kana dakika 5 ukorwo wi mugunda-ini ucio no naguo uri ofara-ini yo ya kuingira ungienda ekemwe kana nuthu araniria na ithuĩ na namba ĩyo ya thimu 0715 99 9909 ni ukuona na ni handu hega muno ona ho ruku no urime no ureithie mahiũ ureithie mburi ureithie nguku kundu kwega muno by the way hura namba ĩyo undu ucio ungi ni ati twathie January aikorwo wi hau na wi muciari ni ukwenda kurehe mwana waku tukorwo tukimufundithia uhoro wigie videography photography tuge film production graphics design DJing ku DJ maundu macio mothe mara involve creativity murehe guku gwitu tumurore na njirere yagirire tumuhe skills iria ciagirire tumuhe mataro maria magirire mataro atakona handu hangi skills atakona handu hangi tiga guku gwitu na ndina ma taru ona students aria me guku maundu maria mareka mama na ndirario uguo ati twegathiririe ki maundu maria student wa guku wa mieri 3 angika ni maundu mangiko ni mundu uthiete na kwa gathoma diploma cia miaka 2 takinjire akiuga ni anine ihinda ria mwaka umwe kana mieri ria guikara guku agukorwe mundu very professional ona ingere me guku mundu wina mieri 2 niwe go shoot video ici niyo mashutaga ni moe ku edit ni moe go shoot nyimbo maundu maingi mega muno IT maundu macio mothe digital marketing ukatukuni digital marketing content creation maundu macio mothe wena
wenda ku maundu megie phone repair nduke guku tukuonie maundu macio mothe practical wega onawe kiuma guku wigwe ni wivite wega na oho tugakwariria so ungenda gutukinyira tuhure namba eno ya thimu 0724 333313 0724 karibuni sana ni ndamunyita ogeni o mundu hari ari muthenya wa muthi njitagwo Simon K na ndina mutumia wa Jerera ndirenda tuthikiririe rugano rwake ugo wikare hau tumuthikiririe tu na ni njui ni rugano rwo gukuhutia muno na ona atana githie kwaria ni nyendaga kugati maundu maria huigwa makiario guku ni ageni akwa kana maundu maria guest yo wakwa kwaria ti murugamo wakwa ni ndita Simon K ni murugamo wake mwene kiumbe so karibu sana atugeithia tune marito make tucoke tuthie na mbere we karibu sana mwirori wa Simon K ni ndakugeithia marito makwa njitagwo Bethi Njeri wa Njiro Bethi Njeri kuma itura ria Nyandarua a place called Karoroha Kirathimo kuu nikuo ndiareirwo ni aciari akwa eri mami witu na baba witu no kurerwo nderetwo ni mami witu wiki tondu ni ngikura ndakorire ni mamwe wiki no ni ahikite na baba witu ari oho no ni ahikite no ciana gwitu tu ciana mugwanja no ciana igirira ci thutha wakwa ni nda wa gatano yani thutha tu father figure turetwo ni mami witu wiki na mami witu ma divorce ni atutwarire kwa cucu witu ku Kirathimo na kiagithi kuhasu undu witagwo Matopeni ni kwathire kurimira yani cibarua ciake nigetha ahote guturera wa njohi Matopeni uguo ku ni kwa akoretwo akihura biashara ciake ni aigite wira wa duka kwendia makara uguo na gitutiga kwa cucu witu ni kuturereirwo na acianini no ya membere yakwa ri akinjuge ni rigone tuikaraniti nao muno ni mwi njui aya methutha wakwa nio njui tukirerwo ni cucu witu twarirwo turi atatu cucu witu agiturerwo wega na thari ngithomera cukuru hau gitagwo wa Karoroha no hakuhi na gwa cucu na brother yakwa na sister yakwa ngithoma ngika kiranio gia KCP ngithie cukuru wa secondary witagwo Kija nikuo ndathomire nginya form 3 nikiona mamu ni struggle ni single parent na kuna ciana ingi ci thutha wakwa cirabatara guthoma ni ngiura nditigana na cukuru nigetha mamu witu agitige kuherithika muno ahote kurera ciana ici ingi ci thutha wakwa ndora ndaikarire tuo miaka iri nja no ndathire wira wa nyumba mwaka umwe ndathire wa nyumba kuu no kuo ndacamanirie na kando gwikihigico uguo tukingihika waona wira wa nyumba ku ndona wira wa nyumba ngihika itura ritagwo ria Murungaru no mwena wa Kinangofu nikuo ndahikire ikara kihiko-ini miaka mugwanja ikire kihiko-ini miaka mugwanja tondu mire ko una tuiritu tutatu ni kihiko kiona ni kiandituhira Simon nke wathire na mbere kihiko kake arituhire haha mamu hindo tuikara na Naivasha na muthuru wakwa nikuo tuigite biashara ya hoteli mamu wao akirwara mwana wa Murungaru arwara nini ndabindirwo thie mucinga ngarore mami ni ndamuiguire tha yani oti mundu wani forcire guthii kurora mukuru igwa ni guthii kwikara na mami at least ati guikara wiki niguo nyone uria health yake guicenji tondu mucikarire wiki na ni murwaru ni ria ndathire muciiri ndaikarire mwaka umwe na mami atari arahona kumutungataga na kiru mfafa wa ciana ri akiandika muiritu wa wira no tukuruta wira ithueri akiandika muiritu wa wira andika muiritu wa wira ri muiritu magire ndugu nake na niyo na dimenye magikara nake hinde riothe hinde ria mwaka mugima kwindithe haria mamu wa mwana kiahurukiire ri nake mamu oikara kana cucu wao jiwa ndigutiga cucu na ihinya reke ndimwikari mweri uyu umwe ri nigetha ru ndithemba tucoke ru na Naivasha niguo aya my sister akiuga atiriri na thiguku ri tuthi kurira kwa Njeri ru gwakwa tuthi kurora Njeri gwaku muciri ru ku Murungaru ku twina mami ru kwa muthuri kwa nikuo my sister ura nake ndimeguka nake minutu mandikite ri yani muthuri wakwa akihurira thimu akinjira atiriri ha he minutu nyandikite na aranjira aciari ake me kuraihu ri tondu maikaraga Thubukia kunya ndajire mwiru twanjiri he kiritu nyandikite haha na aranjira aciari ake me kuraihu mari Thubukia na nie ndirenda guka tugweka atia ngimena handu hau kimutiga o ta mundu
handu ha kwimũtigana nĩo mwandĩkĩte rĩ yũkei nake magĩũka nake na sister yakwa ona ndimenye Saimo no mũirĩtu nĩ mũritũ nĩ mũirĩtu ndaiguĩra tha tondũ ndamũhũragĩra nguo kũmũrugĩra na ndiamenyaga macio mothe mũthenya ũrĩa macokaga rĩ nĩguo macemanĩtie na mũthuri wamenyete rĩu mũthuri wakwa nĩ marĩ ndũgũ na mũhiki ũcio rĩu me Naivasha kana me Naivasha arĩa macukĩire ngari rĩu nĩgetha maingĩre kwao ũrĩa mũndũ ikaraga na macoka marĩ o erĩ macoka na nginya my sister na wewe ndũnenda kũmenya hĩndĩ ĩyo wĩ kũrĩa ndũnenda kũmenya kana weciria mũirĩtu nĩ kũhika kana ndeciria mũirĩtu rĩ nĩguo njĩra nĩ mũirĩtu wa wĩra na kwanza ndakũnjĩta mũirĩtu anjĩra kĩirĩtu rĩu nĩ ndaramũiguĩra tha nĩ mũirĩtu nginya nĩ ndĩraiguĩra tha rĩu ndarigua heo mwana nĩo mwandĩkĩte rĩ na ti nĩ gũcoka ndĩracoka rĩ gũgũthiĩ atĩa rĩu ndabatikĩte twĩra my sister athiĩ ikare gwake tondũ nĩthuĩ tũkĩmwandĩkĩte rĩ tũkĩmũteithie nginya agĩe hinya nĩguo na rĩu mũmwandĩkĩte ikaraga kũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo andĩkwo niĩ ndĩ gĩcagi araikara gwaku rĩu maikaraga no gwakwa okay na niĩ ndimenye rĩu harĩa macukire ngari mũhiki ũcio akĩmũria anga nĩ mũmakuonia Njeri Mũirue niĩ na sister yakwe hau rĩu no sister yakwa amũririe atĩ haiya atĩ Mũirue nĩ akĩrĩ mũtumia wa ng'ania na rĩu hĩndĩ ĩyo mũthuri waku nĩ araigua ndaraigua rĩu makinya merĩ mbere rĩu matigĩtwo na mũirĩtu ũyũ rĩu ndakĩrĩ cuguri ũguo mbere yao rĩu sister yakwa matigĩtwo na mũirĩtu ũyũ mũirĩtu akĩra my sister niyo nĩ kũmakania ndamaka tondũ niyo na ng'ania njĩraga ndarĩ mũtumia niĩ ndamakire ndĩraga ciugo cia kuga tondũ niyo na njĩragwo ndarĩ na mũtumia we sister yakwa nĩ kũnjĩra akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ndahũrĩra mũirĩtu ndanire tariki ĩmwe itarĩ ndaũria ndeto icio agĩkwĩra mũthuri waku nĩ ahikanirie njĩra fulani nĩ ahikanirie na mũirĩtu ũcio twarĩ nake kũu mũciĩ ũcio nĩwe mũtumia wake niĩ mũirĩtu ndamũhũrĩire thimũ after 1 week nĩkuo ndamũhũrĩire thimũ ngĩmũria ngĩmũgeithia o wega ndaigua wĩ mũtumia wa ng'ania akĩnjĩra niĩ ona amakĩte tondũ anjĩrĩte ndarĩ mũtumia na niĩ nĩ ndarigwo ũrĩa ngwĩka na nda ĩno nĩ yake kĩmwĩra nĩ sawa rĩu nĩ mbara yakwa na mũhiki ũcio yakinyire hau ndiacokire gũkahũrĩra mũhiki ũcio thimũ rĩngĩ rĩu ndaugire nĩ gũkũndiru na mũthuri oka ngĩmũria oka hwainĩ ngĩmũria gũka kũ nĩ acokire gĩcoka na mũrũngarũ kĩmani mĩrigo ĩno yothe niĩ ndingĩhotanĩria na ciana ũtũgĩire tondũ ndĩrenda gũkua irio na nguo cia ciana na bado no tũnini na nguo cia ciana ũtũgĩire rĩu okire nĩguo ndamũririe atĩ kũrathiĩ atĩa ndĩrerirwo mũirĩtu ũcio mwana ũrarĩ gũkũ rĩ nĩ mũtumia waku na ndena ĩyo nayo rĩ atĩ nĩ yaku akĩrũga no mũhiki ũrĩa ndamũrekondete mĩario yake ngĩmũhingũrĩra kĩmani ndauga ciugo icio kana nĩ mũhiki ũcio mũrogete nake rĩu nĩguo hanire rĩu nĩ ekũrega ngĩmana ica okay tũgĩkĩinũka tũikarire mũno Saimo tũikarire tuota mĩeri 8 ũguo mwainũka rĩ rĩu mũgĩikara nyũmba ĩmwe mũrĩ othe aca tũikara nyũmba ĩmwe tũrĩ othe mũhiki nĩ ndiũĩ kũrĩa mũrorire ona ndicokire ũkamuona rĩngĩ kana ũkamũigua rĩngĩ no rĩngĩ nĩ egũthiage kũinũka ta wiki ĩmwe mara nĩ egũka mara ndegũka ningĩ na rĩu haha it is too much wa mbere nĩ ndiathiĩte mũciĩ nĩ ũndũ wa raha ndathiĩte mũciĩ tondũ mamu wao nĩ mũrwaru nĩguo nake rĩu nona maũndũ marĩa acokire rĩu gwĩka na niĩ give up niĩ no kuma ndaumire kĩhiko-inĩ na tondũ my mom nĩ agerete mateco-inĩ maingĩ kĩhiko-inĩ ngĩigua rĩ niĩ ngĩona mami ndagĩtecwo na niĩ ndecwo Saimo nĩguo ngĩona marĩa mami agereirio rĩ niĩ ndikũgererio rĩngĩ nĩguo na ndaumire kũu na ciana 3 tũirĩtu 3 nani na mĩaka 2 rĩu mbere ĩyo ũtanamba kuma na kĩũndũ gĩkĩ gĩtanakinya rĩ mũikaranĩtie atĩa hihi yani mũciĩ we gũkũhũra ndagũkũhũra no matharau no matharau na office nĩ amenya kũrĩa rĩ no ndenda kũmwĩrĩtu ũcio ndĩrauga ũguo ũtanathi kwa mamu wao tũikaraga wega mũno tũikaraga wega mũno rĩu haha ndathiĩra rĩ anga nĩ honire chance ya kũrehe mũhiki ũyũ na mbere ĩyo tũikaraga wega mũno Saimo no rĩrĩa mũhiki ũyũ aingĩrĩire kati noguo kĩhiko gitũ gĩathirire rĩu niĩ gĩathira niĩ ndathire ngĩkombora nyũmba ngĩikaria na ciana ciakwa o hau kĩrathimo ndanina ta mĩaka 2 ũguo nyumĩte kĩhiko-inĩ rĩ nĩ ndagĩire ndũgũ na mũndũ ũngĩ
agikora ndina ndaya kahika gako ka mwiso yani teithio mwe na iretu ayagi no ti kuhika no ndo mwage ni ndugu twagite ngikanda ya mwana na njigwa mwana ni kirathimo tondi akire na kahina ndatigire ndicike na miaka kenda niko kanini okay niko kanini mami to kiona ni ndra struggle na ciana aikona ke ni ahota kuhasu ni agura mugunda okay tona ke karaga nyumba gwa gukombora agura mugunda na giaka kitira heci ni zikuikarira nacio we umenye ura gwika wethe wi ni tutumagira uteithio niguo ndokire mwana wa Gikuyu my sister ura munini ni kuikaraga gioka Gikuyu ngiandikwo ira hoteli na rego ciriki magana mana saimu na ciriki magana mana ndahota kuruteithia family ona gicagi kwina irio kwina iria kwina waru kwina nyeni no matirabatara mahuthiro maingi ndahota kurihira ciana ciakwa cukuru mathomithia na magaikara na mamu na mamio wega na gutiara iharo muci ona ciana ciakwa ni ciendete mai mamu no niguo na kenendete ciana icio muno toni kana ciana icio ihinda ria miaka 5 tondu ucio munene rucio urekire grade 9 ri ndamutigire ge 2 kana 3 either 2 or 3 okay na kwa kahiga kanini ndamutigire kena miaka 2 ona ciana icio ni acirire hinde nene igana nacio hinde nene ona boldness ya ona na mamire yani gikorwo close na ria ndendire kugira ciana ngira mamu ni tonda ndona ndase toy bikegere ugire ciana nyaregire nike aregire gugire ci ndugukua ri tono no maigiranire nacio fiu na muci gutire mundu ngiru wiku no ere una ciana icio akiona nyegutigwe wiki ngikimura ikono endi waku ri ni sawa na ngikiuria my brother na my sisters kana mami agikara na ciana makiuga ni sawa tondu wa mutunya ciana ri ndurinde kuboeka makiria na rirugaga tondu akirugira ciana ici ri no honake kurira no atigota ina ciana ici ni eguthinika niguo tu mami tu no kiria kirwara murimo wa ngoro kamia kena mithiru ara murimo wa ngoro ri tukimuthondekithia thibitari nyingi tukiendia indo hakuhi ciothe cigithira Saimo to a point to ndigina ithangirire aria ari nja nigetha mami tu athondekwo na tugitharia ikumbi ria ari hau tukimutwara thibitari akihona murimo wa ngoro akihona na ahona riu nugo ndamwiria ati riu mamu riu haria hakinya ri na cio ciana ici nona unini nehire riu ciana ciakwa no ciraneneha ni ciranjikuga ni ndenda guka kwi mamu riu munene riu nake riu akigwa riu ni ndenda guthi kwi mamu na ni gukia hinya agitumira force ni guthi kwi mamu ngema haro hamutinda mukigiana nao ri tekisimami ciana ciuke ni uri uka kumarora nao mahinga cukuru ri ni mari uka gukurora ninge kia ciana hare ndo ile ciana Saimo mami tuna ngoro ni ahonete ri akihana ruga gatita meciria tita stress tita ki toni kiambia gwika riu akiwa mucide guikara athiaga kwa mwana agaikara mweri umwe yani akihana tagia na kiagago fulani agathi kwa mwana agaikara mukumwe ta mweri umwe agathi kwa ungi agaikara ta mweri umwe no ne kinyira haru akiuga atiri riu nie ngoro murenda hone ira munengere ciana kana gaikara gwi ciana okay mira mamina niguo ciana ciaku cinyingi na ciana ri kuthangireka tukunengere acio me hakuhi nawe muikare nao akiuga 80 cio ni ndenda ici menyerete guikara nacio riu ciakwa ni ciugite ni agwa ni cienda guikara nacio ana ngiro kigurete kwenda enda guikara nacio ni cio amenyerete guikara nacio ikimwira giuke we no muhutho tondu icira ko ndacenjia ciana cukuru ri na garama ya gucenjia cukuru ciana nya gucenjia cukuru Saimo garama ya no nene amaruta gicagi mamareheru tauni niguo ni ndikona tagwetha transfer ringi ya kumacokia na kuu ringi we no muhutho uka niguo mami tunoka tuikara nake ta mieri 2 akahona kona umuto wake no ahorera na ena thayo ngiage ciria ndatigire mucie ngiakoya maguru agacoka
na muciĩ agaikara nyingĩ hanini agathi kwa mwana ũngĩ agaikara ũguo hanini nĩguo no rĩu nĩ anyitirwo nĩ mũrimũ wa depression ikara nĩ kuona onire indo nĩ ciathira muciĩ ciana ciakwa nĩ ithĩnĩkire rĩrĩ mwendi indo rĩrĩ twendi indo nĩ tũtiamenyaga mamu kana nĩ depression nayo no rĩrĩ tũikaraga nake rĩrĩ yoka gwakwa tũikara nake rĩ ona nĩ atũmanaga wĩra-inĩ harĩa tũrutaga wĩra akauga atĩ tathi mwĩre mamu oke ndathiĩ rĩ akanjũria atĩrĩrĩ ndaumĩra bara ndona ngari nyingĩ na andũ acio rĩ othe maranyona makoya thimũ makĩhũra mbica tathi ũmorie nĩkĩ kĩratũma meke ũguo no niĩ ndarora Simon gũtigĩte kĩu ndĩrona gũtirĩ ngari gũtirĩ mũndũ ũramũria no arauga atĩ nĩ arorio mena mamu kire gwĩka ũkũbidi tũgũtware thibitarĩ akiuga nĩ thibitarĩ niĩ ndĩrathiĩ thibitarĩ ndirĩ mũrwaru rĩo naugire we ndarĩ mũrwaru nĩguo nĩ ndonire bihirio nĩ ciakĩra rĩ ngĩhũrĩra sister ciakwa thimũ ngĩmera ũkai mũiguĩre mami arauga ndigakorwo nĩ nitaramenya ũrĩa mami arauga ũkai mũmenyeka nĩ mũkũrũ nĩ thibitarĩ tũkũmũtwara ĩkanĩke tondũ mami araria indo citaramenyekana nĩ ndũ ajera mara nĩ ahũrwo mbica nĩ andũ mara anga mamuona nĩ mararuta rũrĩmĩ nja yani ũkũigua indo iria arauga rĩ ti maũndũ nomo na niĩ ndirona agĩkwo ũguo nĩ andũ ngabana tũthi nawe twĩnawe rĩ gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩka ona ngũmũhenia tũthi ngakũrĩre meroni harĩa wone gũtirĩ ũndũ megũgwĩka kuma nja ũguo ya gate akanja taine ũcio ũguo ũreka nĩ sai mũtu kĩrĩ ndona mũkũrũ ndĩrona ũndũ arekwo nĩ mũndũ ndĩrona mũno amenya ũbatarĩte gũthiĩ thibitarĩ akĩnjĩra thiĩ thibitarĩ ndigũthiĩ niĩ ndirĩ mũrwaru sister ciakwa mokire rĩ makiuga rĩu mũkũrũ no tũmũtwarire thibitarĩ rĩu harĩa hakinya no nĩ monire nĩ mũrwaru harĩa hakinya no tũmũtwarire thibitarĩ na twamũtwara thibitarĩ nĩ aregaga tua point nginya ndagĩka ya mũico thibitarĩ ya mũico atwarirwo nĩ Landlord kũrĩa njikaraga na mũtumia ũngĩ mũrata wakwa makinya stage agĩri kũhenerio ingĩre ngari na hĩndĩ ĩyo to nĩ kĩeka nĩguo atwarwo nĩ Landlord auma nja auga mbu kũu na njigũikia mahiga auga nĩ arahũrwo kũu nja na gũtirĩ mũndũ ũramũhũra Landlord ngĩmwĩra rĩu niĩ haha gwĩka atĩa mũtware thibitarĩ na tondũ niĩ rĩu haha nĩ hakinya rĩu ndarenda kũnyona ngĩmũtwara thibitarĩ kwa we mũtangĩmũtwara na mũtumia ũngĩ na mũthina rĩu kairĩtu kau gakwa makinya stage akiuga gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ akĩhenerio ingĩre Uber no ĩrĩ mũtwe wake nĩ ũrona wĩ sawa na tita wĩ sawa tondũ rĩu kũingĩra ngari ndarenda kũingĩra nĩguo amerie atĩ mwaci ndiramenya kwa mũrenda kũndwara nguga mbu na kuga nĩ akuga mbu rĩ augire mbu stage Gĩkũyũ akĩmũra iheo na tũtigũtwara thibitarĩ tũrenda ũthimwo pressure tondũ pressure yaku nĩ ĩroneka igũrũ no aya nĩ ruga magarũra nĩgetha ndakamenye marenda kũmũtwara thibitarĩ nĩgetha ndakamenye ũrĩa marenda gwĩka makĩmũra we tũgũtwara harĩa Harufas ũthimwo pressure no rĩu mũtumia ũmwe nĩ aingĩrire mbere agĩtarĩria ndagĩtarĩ rũgano rwake ũrĩa rũhana ndagĩtarĩ akiuga thimũ mũrehe rĩu ahanire tarĩ pressure thimũ akĩheo gatawa kau nĩ kamũteithia tondũ tarĩ augire hakiri ciake rĩ nĩ itengerete mũno nĩ irabatara gũkoma nĩ ithiĩte na thibidi nene mũno rĩu agĩthimwo pressure nĩ pressure arathondekwo no nĩ gatawa karĩa aratĩmwo ũrĩa egũkameria rĩu akĩrwo pressure yaku mũkũrũ igũrũ tũrenda ũnyue ndawa ĩno akĩheo ndawa rĩu we ona akĩnyua areciria nĩ ya pressure aranyua oka nginya kĩkĩro Gĩkũyũ kĩanyitanĩirwo nĩkĩ nĩ toro tondũ ndahota gwĩtwara rĩu na tondũ nĩ mũnyitire karĩ nĩ gakũmũkomia nĩ gakũmũkomia akomire thikũ ithatũ no we rĩu gũkoma gwake ti gwabiĩtwo nĩ arauma nja nĩ ahota kuma nja na harĩa okĩrĩra rĩ ngahota kũmũheanga irio na ihenya tondũ niĩ ndekĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ we gũkoma nĩ egũkoma na kũrĩkia kũnyua ndawa ĩyo Simon mami ndarwarire rĩngĩ harĩa toro ũcio wathirĩire mami witũ akĩhona ta mĩeri ĩna mami witũ ndararĩ handũ ona hana gũtirĩ handũ haramũturaga ndaranyua nginya ndawa icio cia pressure yani ahonire mwĩrĩ wake ũkĩhona wothe completely nikĩmwĩra rĩu mami rĩu ndona rĩu mũhono nake akiuga rĩu ndĩ mũhono nĩ ngũinũka gĩcagi
Runiyetekira haria maundu macio ekaga ni kurwara ari murwaru nginya ndamwiraga mami uri urekaga kararia ndabona mami uri anjiraga ati andu bararuta ruri meja ni andu ariko marutagira ruri meja kanjira we ngiruta ucio ndiraugaga uno nake uno ni anji kurega rukona ru ni acoka sense ni yake riu niguo akijira ru ni ekuinuka gicagi yani aria murwaru ugo no twarimithagia muci ni ndete kurima muno akiuga ni eguthi kugetha mbembe muci ikimena ni sawa ni uguthi kugetha no nduguthi kugetha no ndirenda inuke no weru ni ara insist ni ndenda kuinuka niguo na ndirenda inuke imena getere ciana ciriki kigeranio andu hau thi wiki ri uthi nacio ni no ni long holiday ri muthi mukagethe nacio ndu ino ya Dithemba okay ino ya Dithemba no turi muthi mukagethe nao na ndena kairitu karekaga grade 9 akijira wabuya akarikia kigeranio ri thikũ icio ni ciingiha muno imwe ye mami tiga kumutirai handu ugikuya ya nini ri no nwe munene ungihota kurugira aya ri meterere othe mugitwarana inyuothe akiuga ni sawa mwana ri haria njiri gwikira kigeranio ri mukuru akihikika ni nguinuka no ni Simon ndionaga ene sign ya mami kana kurwara kana ki okay ari muhonu completely aki insist ni nguinuka wabuini agatukora ikituthiage naya ni agatukora na ni ngerega ngimaima fia niguo ngimena ni ndi na mbia mugwithi naki niguo ni murenda guthi no ni ndi na fia ni ndi na fia anyu mwetere nyone fia no ti ati ni fia itari ndira ku by time niguo nigetha una keri kigeranio nigetha akorwo kigeranio niguo nigetha matwarane othe no Simon nyonaga no ngai niguo watumire juge muiritu eterere wari kigeranio tondu ria mainukire mucii mainukire ku mweri wa ki November date 8 okay mainukire ku mweri 8 na maikarire tu o just one day kwari Saturday maikarire tu o Sunday mainuka Saturday maikara Sunday kumande rucini no magikoma hwaini ri maitotho ni njiraga atiriri ni ndu hindi njiraga atiri susu njirire thie hoe ithanwa na hoe banga tukihariri ginya makunia ni twathi kugetha mbembe ngurumo yani ni rigethaga mbembe ithanwa ati maturengu na guo banga magathi gutinia mbembe riu nigetha magethe no ati magikoma ri ati ni amerire atiriri ni mwe no ndimurage na ndiyurage na magitheka na ciana yani ciana itire siria ni ati kugikugithi na mbere kana susu no eke undu tocio na makihuthiriria magikoma na kimera atiriri tutigukoma bedroom umuthi tukoma sitting ni kwari no riri umwe gire ni getirifu kiu akoretwo murwaru amuciri ni ambirite kaiga urire sitting ni hando andu moka ri mekumuonera ha na ndagutinda akiuma na thini na ndarahota riu urire ucio ndacokire kweherio sitting ringi gwikarire o hau tukoma sitting room ithuothe akimera susu ni sawa no marugeire meri ni ngumurugira umuthi marugire mucere na minji na waru na ciana cirakao ni ciendete kuina magikira rwimbo makiambia kuina mari akenu muno nginya na susu wao ona merete no amurage ona maticiragia ni ate susu wao rauga tona akirauga na agatheka na cio ciana igatheka kwa susu mahendu gituraga gwagithi kwa saitani go ni ndio ni ndingiura ndikimuraga ona ni ona akiru ni agaruruka uciana cikinjira no saima kwi mande rucini okirire abirire no munene mwana waku aina miaka igana aina miaka 15 ukomete ugo na saidire amuringeire bango uyu agicoka agithiru ati umuyu twanjiraga tigwire aigure ni taringu na titata na ringu
ini yani tondu etoro au matoro roge kono witoro aigire tataringo titadaringo no amuringa ne cucu aso amuringa ndumu mwami amurikire bango yo hara boyo au usimu tu wako kile kwejiria raizerari sorry hara kile kwejiria raizerari akorire cucu tondu hania teta ni terigo ona kenda menyaga ni atagwathire ni terigo no haria aukirire haria ukirire ri akorire ruwa yake makirira yani brothers yake na sisters yake rusikirira already ni nguthe ruwe ndareona ciguthetwo na ki marigiro na banga kumatema no kaboy ri karingo gatimirwo banga uyo ngira rukuo riri agikaga kaboy kaigana gathia kaboy kenda miaka ya 8 kana tan kenda rugo karingo guo ria mbere ko kaikire rukuo riri na mayo kometa gitanda kimwe na cucu na kairitu ka ruka na kairitu ka ruka sister kao ruka uni hotire ko hora maita maingi ga sister kao ruka sister ka ruka kairitu gakwa oyo mukuru hiru ucio mukuru no wa ringirwo haha na kaboy no he kana maumanite thutha na gaka gakururi kau atia hurirwo kau atia ringirwo no gaka kagiru gaka ne ahotire kuringa maita maingi tondu ko ngutu kanitha no hauthirire to ne ahotire gwatura ihinde riri kari kuriu gaka ka muico riu gaka muico gaka maumanite thutha na kaboy ne ahotire ne aturite ihinde riri ucio tondu manjira cucu ari na banga na ithano no ru ni ndona aya ndona ahuthirire banga no gaka ni aringire thabari cigano tondu ni aturangite biu muno cio ndungemenyire ritho naki mwiri wothe wahanaga thakame caigo takagutari andu angi kumusibi yani magutena ciana ingi no gutena andu angi no agaruma neighbors ru ciana ciaji kuabu ru munene wa ndaramenya kana we ni muringe araigwa tari mai ni thakame no araigwa tari mai marauma na iguru uguo araigwa na titaramenya niki kirathi na mbere ru arona thakame era ina sister yake sister yake na brother yake ndigwa moire akimaikia rungu roriri oyo ru munene kaboy thiga tikiri rungu roriri nake ungi akimugucia akimuikia rungu roriri akigucia gicuka runa susuruda mami ndangionire rungu roriri niki gikuo rumatigiro makingangana o munene na cucu na ruga kakake gatari karinge kana maumanite thutha na gaka kanene mufurutano ucio cucu oire banga ateme gaka ngingo gaka gatari karinge na no marauga mbu gaka gatari karinge na no marauga mbu ja kwina andu no ni andikago caimuka ya tumia cio mahana atia yani uraigua ja ciana ni rauga mbu ci thiini ni rauga cucu na tuua na mwenja murango cio magire muronge kiufunja no tokinya murango higuru gucaimo ati nigetha rori kiki thiini no igwa ni gwatu thiini atumia ciate maikarito njaru mareta cucu makamenya nyina ng'ania hingura mabui hingura reta ciana ciakwa fungueni no ruma munakenia hingire nginya runda kimuti aho murango uyu ahurire nginya misumari mingi muthenya undu ciana citoi kana kwina design ingi ya kuhinga murango na acoka tirania kimuti hau uguo rura munene rokirire akiona sister yake na akirwa na kuhura kwa rora gwa kimuria tire yani wa boy ndona ndatemwo wikarite o hau arenda kumuceha maguru akiona rumwe wa nyina igirirwo banga ngingo atemwo niguo atiheire hinya na no raigwa taraigwa kugwa tari thiurura akithia gicukuma cucu akigurira iguru niguo gaka gokithia tondu tikaringe ri akihota kweheria kugucia kimuti kiria kiahingite murango na akihingura misumari iganona hara cucu okirire ri okirire thiete bedroom iwe ke asiana riu matiamenyaga niki cucu agira bedroom na makihota gukona mahingura murango ena ku bedroom ri makihota gukona mahingura murango no sai maundu macio muthenya no gatigane ngai ri korwo muiritu munene ndari hori tondu yo ni cucu handu hatuhure kwina utheri ri oragire barubu niguo ndakone riu hakirisa riu ngetha ndakone ni haratema no na kwina utheri ni kuna ni hara matema okira okiraga barubu na giikia cia kirungurwo riri makiumaja riu aya mari rungu na ni mahota kuma na ke cucu ri atengeranitio nao na ni tete ithanwa
na banga. Atumia mamuona ri makiambia kura. Atumia Rĩu maũkĩte rĩu kũu within mũciĩ. Rĩu mauma nja bado nĩ agũteng'era mona ciana kana. Rĩu mambiri kũra na mona rĩu mũkũrũ akuĩte ciraha. Mũtono aramateng'eria. No aramateng'eria no nĩ aramahũra. Rĩu gwakinyire handũ akĩgĩa violence. Ahũraga kila mũndũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũmũnyita. Rĩu ũcio mũnene rĩu kaka kaumĩire na gate, gagatarĩ karinge kaumĩire na mwena wa gate. Nake ũngĩ agĩcoka thutha wa nyũmba. Na thutha wa nyũmba gũtirĩ na gwa kũrĩra. Akiona cũcũ amumĩte thutha. Ahambire rũgiri igũrũ. Gakĩrũga mwena ũrĩa ũngĩ. No rĩu mathĩra karĩ ona njiraha. Majeraha. Majeraha karĩ ona mo. No cũcũ ndangĩhota kũrũga igũrũ. Kone kahota kũrũga igũrũ. No nĩ gacemania na mũtĩ gakĩamba gakĩringĩrwo haha. Rĩu gateme haha. Akĩringĩrwo haha. Kĩigua thirwo na mbere gũkoma hau. To a point kũrwo cũcũ nĩ ahotire kũrũga. Angĩamũragĩire hau thĩ. Rĩu harĩa mokĩrĩire rĩu mũndũ athiaga na njĩra ciake. No arĩa me nyũmba arĩa rĩrĩ. Matiramenya ũrĩa kũrathiĩ no nĩ maraigua guoya matirĩ marauma. Gwĩ ciana ci nyũmba. Tondũ ũcio nĩ atihangie. Acio rĩu nĩ atihangie. Na rĩu mũnene rĩu erire sister yake atĩrĩrĩ, we ũthiĩ wĩtane kwa neighbor na ningĩre mwana ũngĩ ngeri gwĩta ciake rĩu nĩgetha mathiĩ marute amace nyũmba. Rĩu Wambui athire ũguo agĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno na nĩ rũcinĩ. Caimo kũrĩ thaa 11 yarorete thinacara. Nĩ rũcinĩ ũguo. Nĩ rũcinĩ rwa. Na atumia nĩkĩ magwĩkaga nja rũcinĩ rũu ruothe? Yaani nĩ mathaa ma gũkĩerwo rĩrarorete thinacara tondũ niĩ thimũ ĩrĩa ndahũrĩirwo. Ndahũrĩirwo thimũ thinacara. Mũndũ ũrĩa my daughter ahotire gũcemania nake. Akĩmwĩra he thimũ yaku ĩ hũrĩre mamu. Kĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mamu nimekatwa. Kĩmũria na nani. Cũcũ. Kĩmũria Wambui wĩna ma nĩ mũcũcũ wa gũtema. Yaani kiũndũ nayo ndangĩkorwo no wĩcirie kana. No rĩngĩ ona ndũreciria nĩ kaũndũ serious. Niĩ ndĩreciria nĩ kaũndũ serious. Nĩmara nengera ũcio ũrahũthĩra thimũ yake njarie nake. Kĩmũria mwana ũcio nĩ mũteme. Nĩ mũteme ũka. Lucia ni sina sioni cionyo. Nĩ amacioya. Ici ci nyũmba rĩ. Atĩ nĩ cijera nĩ cionire magũrũ ma cũcũ. Makĩingĩra ũguo na bedroom. Agĩcoka akiuma thabarĩ ta ithatũ. Araingĩra bedroom ĩyo akauma no ndaramenya merungu. Rĩu nĩ kũmetha. Nĩ kũmetha arametha. Atĩ mangĩahĩtire marie kana marĩre. Atĩ ona nĩ meranaga ukiria. Unakatwa zaidi hapo. Mekũu rungu. Rĩrĩa monire cũcũ haraihu. Nĩ mauma kamwe kau kanene gacũthia. Gaka gatemetwo mũno gacũthia. Kona cũcũ wawe haraihu ndangĩhota kũmakinyĩra rĩ. Kona gatiramenya kana nĩ gatemetwo to that point. Okire agĩkua mũrũ wa nyina. Nĩguo mũrũ wa nyina atemetwo banga ũyũ ahutĩte nginya ihĩndĩ. Thakame ĩrarũga kũrũga. Agĩkua mũrũ wa nyina magĩthiĩ kwa neighbor. Na rĩu aya angĩ magĩcokanĩrĩria. Rĩu na andũ nĩ maingĩhire. Tondũ no kũrathiĩ gũgĩkĩaga. Gwituĩka ciana ici no ciethĩirwo ngari. Storo thibitarĩ. Magĩtwarwo thibitarĩ. Ĩtagwo Nyaondi. Matiatwarirwo kwa Ng'othi direct. Matwarirwo Nyaondi. Rĩu nĩ harĩa Caimo hũrĩirwo thimũ rĩ. Tũgũcokia na thutha hanini rĩ. My daughter njĩra mamu nĩ ndate mũngĩ agwĩtĩkia rĩu ngĩmera nekera ũcio thimũ njaranĩrie nake. Ngĩnjĩra yũka mwana nĩ mũteme. Ona Caimo no itekĩrĩte nguo tondũ ndiokĩrĩte no igua nĩ ũcini. Tondũ ndiokĩrĩte ona iteharĩirie rĩu ndĩreharĩria gũthiĩ. Kĩhũrĩrwo thimũ ĩngĩ nĩ mũtumia ũngĩ fulani. Na niĩ no njĩre kwĩra mũndũ menyagĩrĩra ngoro ya ũcio ũngĩ. Tondũ mũtumia ũcio ani approachire. Ndani approachire na njĩra njagĩrĩru. Tondũ anjĩria atĩrĩ te gũtinda ũgĩũka ĩ ciana ciaku nĩ cioragwo na mamu wanyu eita. What? Ngĩrigwo atĩa. Niĩ ndagĩrĩ kũhũrĩra my brother thimũ gũtirĩ mũndũ ũranjoera rĩu thimũ gũtirĩ mũndũ ũroya thimũ. Ngĩhũrĩra my sister wĩ injinia taũni ngĩmwĩra thimũ ciĩ. Ũnjoere ciana icio ũndware ciana thibitarĩ tondũ igua ciana nĩ ciatemwo. Na mami eita. Kĩnjũria atĩa na niĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio njiguĩte. Akĩnjĩra reke niĩ ngĩthiĩ ndware ciana thibitarĩ na wĩharĩrie ũke. Ici mũndũ ethire nguo nyũmba gwakwa ngĩaga. Nĩ gũtukanĩrwo. Niĩ no kuma ũguo ndarĩ no kuma ndaumire ngĩthiĩ. Ona nyũmba nginya nyũmba ndiahingire. Ndathire ũguo ndekĩrĩte kĩnyatha ndathire ũguo. Ndakinya gĩtarũ gũkĩra bara ngĩrigwo atĩrĩ nake Ngai ciana ndirĩ. Mami nĩ eita ndathikũ.
ngiciria nduge bypass we orage hakiri ngikijira tiga abothi we onere ni no thimu ndahoriri ngimenya riu ngiuga uhoro ngi ndikwenda uhoro ngi makiria ma hau ngikinyi reke ni ndikinyie kuge onere na maitho makwa ndakinya engineer yuri mai ningu ndahikurie thimu ngiri my sister mutori thibitari kwa kijira ndwathiru githii mucii twigukunya wodi ukakuo nisi mukinya nya wodi musamani uria wi kuu ri ukimenya ni ma kwega ni ma kwega kari tuka gatari karingirira kanyonire ri gukire kandugirire no arora kahana muno cia hana ndoro tono me kugianite mufurutano ini uria wa ndoro niki kora ciana ni ma ni ndakorire andu yani family cia mamire maihurire ku ndira na andu anete moe agiona ndimoe kohana musamani kuna andu makiri maigana rimwe tono igwa tidirigwa ni cucu ni aita na ciana ci thibitari no ruciana nicio wamba kuona ni ndaba kuona ciana to ndiretekia ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndinacio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area, na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikonu wendaga gwaka handu ta mucii handu hega, handu ngiceto family yaku handu ngikara wega, ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronire ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno, kwina mafegi gutire fegi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti shida kwira ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno. Uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo iria ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa iria ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiceto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Kikora si mundo ndagitari hau aragiria ndu yani counseling ndakinya niguriria atiri u ni mama watoto akirwo akiuga ati uko fanyiwe counseling nigetha one ciana ciake ura cihana ni simu ndigura ndingeterera ungeterera counseling ni ndikumieterera merire riu ni maundu macio ithe munyoni ciana kana simu guoyo kada itiriho tamba imunyoni ciana tondu na thaicio no mukitira mukiaria ri ndingigura murauga niguo gutuka ni atorwo ne ciana niguo ndaingiria kare ndambire gukora ka mbere ngaga karingitwo muno already ona gatire igua gakomete uguro magakarutete nja warora nginya nguci no iria monekire tondu kumenya ni cia kareriko ciuhire thakame cihana gathakame kau niko ndambire gukora ngikora nake mwirutu ungi munene nake aratumirwo mwana uria ungi kuu ni kuheo first aid nake kijana mwana ungi gitanda-ini nake ni gutuma aratumo riu ciana ndaciona riu ndenda kumenya kana mami niguo ni aitire kana ni makane maheni nugo tukikora sisters yakwa na brothers yakwa siku kimuria riu ni mama mimi aitire atia aiko mami uma jari aitire atia na gukinyira tene aitire kuma na aitire one mani aitire aya ni aitire tondu gutuikaga ni hani musini ni kwahanire ta gukura rosine rosine hindi wareka drama icio ciothe cirekika ri ni kwahanire ta gukura makimunyita makimuoherera handu gikingine na mukwa du after kuhonokia ciana ona ciana ta ciratwarwo thibitari tondu maitho ta njiraga ati ni iguire mbu ati cucu ni aita mageri kuma guthiru kumuona ri
makigirio makiro kwanza mwambe muthi thibitari muka kuona susu baadaye susu anyute iteta susu anywe hono ne kuhigisho marahigisho no hama maira mamu aikire nyumba acenjie nguo atemera adu itura ri maugire atiri mutumi ne raigua heho tondu acoka oho hari aja atohetwo ri ni oririe atiri ni muthuri wi hau akimuria atiri yani ni ciana watema ngoguo akiuga gutiri mwana atemete na alehero ciana ciake acione no acokerio ciana already ni twaru thibitari ategaragaririe kuunja ndoro-ini makiona uruo no tumugohire makimuherera gikingi-ini hau nja makiona ni araigua heho ni anji kuinaina akira my brother na keru my brother amukuru ni akinyire akimura atirire muigaine ndiraigua heho njikira iratu Aya urato kiwa ati ndukajikira tujikira gambuti ni ndiraigua heho akiarukio gambuti amakiona ni arainaina muno ningire nyumba hii arute ngui cito ni hehu ekire ngui ingi utumenye what is next niguo aikigira nyumba gucenjia nguo yani handu ha guthi gucenjia nguo ri athire gikirira ingi iguru ekira ngui ingi iguru iria ari nacio okay tondu mamwikirite ta fulana ta 5 skati ta 7 no mukocio ni tondathire kuona haria wohereirwo Simon riu athi gucenjia nguo ri niguo guthi kuoherera mukwei niguo itire mukocio wohirwo ni mundu ta na ihenya rundu kunya kana rarite ohete mukocio kana gwathire atia tondu no wohetwo wega maguru-ini morire wake hau ni hohereire mukwa abohereire ku iguru iguru nyumba iguru frame ire uguo kioherera iguru faini hau ni hoitire makiona ihi ni ikara muno yakiingire arorwo guthugu my brother guthugukia murango ri magikora murango ni muhinge ahurire mateke murango wituika kuyucuthia mukuru iguru ni aitire riu my brother akire kisia mwiri atiriri he mami e muoyo akirenga mukwa no ni jigwa ndufati kurenga mukwa tondu ni maturituhiirie riu thirikari ingirari ucio ni amenya ni atuika wa thirikari mukire makiuga atiriri tutingimenya mutumia uyu kana inyu mumuitire muoherera mukwa kana kuite itire tondu ena ndoro no arutire ku tungumenya ati kana ni mobu imuhurire yacoka yoka yauga ni kuite itire tondu tu Simon tutiendaga postmortem giko wambere ni tuhumire esa family kinya mbeca riu gutire na postmortem no mbeca na murakoretwo mamuthondekithia na turakoretwo mamuthondekithia riu ni twetikira mami ndari ho riu ni kwanjia kubanga uhoro wa mathiko riu haha thirikari yauga kiki gucoka guthi atia ha mari tuhie twathie DCI yaugire atiri twathire kinya kwa DCI akiuga no nginya postmortem yiko kana ni murenda kana mutirenda tondu ndoro eno mutumio we nayo ri yumire ku riu hindi ni mumahete ka history gothe ria guthire no iguru no mamugira na ni moka nginya mona ciana ni ndemi na nginya magicihura mbica ni marona uria guthire no maugaga no nginya meke uguo no nginya postmortem no nginya thie na mbere agwituika no nginya mathe ko postmortem tondu ni Simon ndietikagia mami ni kuite itire riu itu ni etigirite gukua urona mundu etigirite gukua ni mai ma ndietikagia mamu ni kuite itire ngiuga atiri postmortem uyu giko gadi na hinya kana ndiri kana gathi gukuira hau onani ni ngwenda witness jitikie mam ni kuite itire ni gwe yageire tu maregire ikimuri ni kugithire wiki my brother either bakwa kiuga ni tuguthie ni Simon ndeciragia postmortem ati ni ka nyamuka nini gatinagio gathika kaonania result kila mundu ekire no ni ndonire kiundu itai ndona kiundu kinya thaa ici kingiaga meciria tondu nducio ndurikanaga day by day ndoni kiukuona ni ndonire mukuru atinio mara mothe makigirwo metha iguru mutwe wothe ugikunurwo yani kiundu itai ndeciria no rugamira hau na ni wingirire ugwika atia ni ndarugamira hau kiona maundu maria mothe mekirwo hau no ndu ucio ni nyonaga ni uthinagia mutwe muno Simon tondu mbica yo ndiri yatharuka meciria-ini mako niguo ni ndituhagirwo
Ibo. He. Riu no njire mundu tai na umiriru atirire wa guthie handu. Atige. Tiga. Niguo. Tondu mbica ukinya umuthi uyu no igiaga. Niguo. Tondu ndakurima ngoko mete metha iguru. Ekire tuginya gambuti batia murutite. O uri ari. O uri ari. Riu mbica gutheruka meciria-ini makwa ri. Yakoragwo hena uritu munene muno. Riu turaria uhoro ta wa mweri muthiru. Ni uhoro wa mweri muthiru. Tondu mweri 10 niguo akanina mieri 2. Na tugithika mama. No ine ugite wendaga thikwo muci. Mama twamuthikire gaburi ka ndonyo. Augite ndagathikwo muci niki? Ni ndiuwi. Augire gwakwa. Hindi yo ndetete sister ciakwa ri. Niguo ugire au hau ugire. Akiuga ni ona ingikua. Ni ndikanathikwo muci. Bugathika gaburi. Niguo. Tokari kumuria nikiri akireka. Tokari kumuthaitha tukimena mamu uguo urauga ti wega. Tugagutwara gaburi na wina gwaku. Akiuga ni uguo ndauga ndakua mugathika gaburi. Ona njuga no bahati saimo tuwetega video kau. Tondu brother ciake ni ciaregete. Okay. Maugite mukuru ndaiguthikwo gaburi, mwana wanyina ndaiguthikwo gaburi. Ena mugunda. Niguo. Tukimahingurira video kau mami akiaria. Na tukimuthika no tukimuthika gaburi kau endaga ka ndonyo. No tukimuthika saimo ri. Still ciana ciakwa ciari thibitari. Ona matimenya kana cucu wao ni guthikwo arathikwo kana niki kirathi na mbere. Ona matinamenya guria kurathire na mbere. Tondu ni ndambite kumahitha. Ndiambite kumera cucu wao ni ndariho. No ucio munene ri. Ni ugaga atiriri ningi gwira andu makiuga cucu ni aita. Gaka nini ndakoria atiriri tondu kwa video nginya maigwo ru wodi imwe. Ni ura ndu magithumbukire muno ma wodi ino mugathie no ingi. Niguo. Kikoria mase cucu wako wapi? Misi jui wako wapi? Nani alikukata? Sini cucu. Maisi agenda gukuona no ende okay akuone. Akiuga ndagenda kumuona tondu ni amutema. Na uturu ndwa kumwikite. No kumuthima ndaramuthima mieri yake na hakiri ciake haria cikinyite. Simon twathikire mami witu wega. Ciana cikiuma thibitari. Mami twamuthikire mweri 17 November. Ciana cikiuma thibitari mweri 18. No ciana ciothe ni ciathondekirwo na cikikorwo. Ciana ciothe ni ciathondekirwo na ikiuma thibitari. No ru katikati ya ciana icio ri. He karia kaumiite muno. Tondu mwana ucio ni atendithia ta maita meri. Na thutha ucio acoka karia kaguthitwo na ithano. Arutwo ndigiri. Ni acokire akiambia kuma mai thi wa kironda. Okay. Mai macio magikira thie ngibindo ndimucoki thibitari riki. Tondu amutwara guku Gikuyu ri. Maugire matingimuhutia yani kuringana uria haikagia. Yani side ino yothe kuma hanginya haha ri harahura uria ngoro ingihura. Riu ndagitari agitigira kuhutia. Riu ningi bindo ndimucokio kuria agithondekeirwo. Ndamucoki kwa ngothi ri. Mutwarire maina thieta. Tondu no gatumirwo ringi. Hau mai macio maumagira. Alafu nika confessaga. Okay. O ni kahutirio kire. Brain yake no ndagitari ni atwirite. Agitwira mwana ucio. Mwana ucio ni ari confessaga. Yani ona hindi makimuthondeka ni matwitire magitwira atiriri. Mwana uyu 50-50. No okire enomo kana okire abunomo. Tondu brain yake ni damaged. Ni hutie. No saimo gwatha cia Ngai mwana ucio esawa. Yani brain yake ukimurora uguo esawa. Tiga ni gu confess ri. Esawa. Yo hau ni nyonaga Ngai. Niguo. Tondu ingetigirwo mwana wina wathe. Oye. Na ndaciaritwe na wathe. Ari sawa pio. Na ndaciaritwe na wathe. Ucio ginake munene ri thina wake urari maitho. Ndiramutwarire kwa maitho
na arathondekwo na araheo macicio tondu aranjĩra rũcinĩ ũkĩra ona ũtheri nĩ araigua nditi maitho ndĩramũtwara kwa maitho arathondekwo rĩu wa converse rĩ no wĩna thĩna nĩguo tondu Simon wa mbere nĩ ndirĩ wĩra na mwana ũndũ mũtiga tondu we ego converse ndagĩka ĩrĩkũ nĩguo tondu we arĩ converse ndagĩka ĩrĩkũ no nginya akorwo na attention na maita maingĩ ndĩmwĩraga ndaga na nĩ ndete ithako mũno nĩ mama citiga gũthaka tondu we ũngĩgwa nĩkĩ mbere yaku ũngĩkora kĩngĩkũringa nginya nĩguo rĩu ndĩgathondeketwo kwĩ ndĩa ya conversaga maita ta 3 wiki rĩu ndĩrona nĩ apunguzĩte rĩu no ũkore rĩngĩ nĩ rita rĩmwe kana ona arũngie wiki no rĩu ndetheirwo ndagĩtarĩ kuma Kenyatta rĩo ũramũthondeka rĩu kũgwa ndĩmũ tina kũrĩa kwa ng'othi ndamũcokia rĩu kũu thiaga o kiriniki no ndamwetheire ndagĩtarĩ wake nĩ tondũ wa gũconverse nĩguo ndagĩtarĩ ũcio nĩ arabatara mbeca nĩgetha mwana athondekwo nĩguo na nĩcio itarĩ Simon tondũ na twana tũngĩ ndĩrarera na ndirĩ wĩra na ndĩcingo matha na ndirĩ na mũndũ ingĩũria nĩ tondu tuge ona ti mami wekire ũguo tuge ona nĩ mũndũ ũngĩ wekire ũguo rĩu mami ngĩmũria atĩ ona ko ndakuire nĩkĩ tũngĩagio na mami atirĩ gũtirĩ kĩndũ tũngĩcira nake tondũ Simon akona thaa ici mami witũ e muoyo ona ko ndakuire nyina ingĩikaraga nake my mom was my best friend nĩguo ndĩ ndĩkĩmũrauma ndĩmũraumaga nginya thaa ici tondũ nĩ nyonaga nĩ mũtwe wake warwarire na tũtimenye nĩguo mama wanyu ena mĩaka ta igana my mom arĩ na mĩaka 65 okay ndarĩ mũkũrũ search no harĩa arwarire mũtwe na nĩ kĩũndũ gĩoka ghafla tondũ ndingiuga atĩ Iris kaba ingĩ tangĩmũneire ciana tondũ niĩ ona ngĩmũnengera ciana niĩ ndiamenyaga kana no gũkinye situation ta ĩyo tondũ nĩ ciana ikarĩte nacio mbere ĩyo ndaciĩkaga ũru rĩu niĩ ndigĩciririe kana ũndũ ta ũcio no ũhanĩke ona thaa ici nyonaga tarĩ dream ona thaa ici nyonaga tarĩ movie nyonaga tarĩ real atĩ nĩguo gwathire my mom agĩtema ciana ciakwa anji hau niĩ ndiĩtĩkagia maũndũ macio no Ngai tondũ nĩwe ũhonanagia nĩ ekũhonia no ruo rũngĩgayanwo rĩ nĩ rũnyihaga nĩguo na gĩkeno kĩngĩgayanwo nĩ kĩongererekaga na nĩkĩo niĩ ndĩrenda tũgayane na inyuĩ ruo rũrũ rwakwa nĩgetha rũnyihanyihĩre nĩguo my daughter nĩ arenda kũjoin grade 10 na niĩ kĩrĩa ndĩrakoretwo ndĩnakĩo nĩ ndĩhũthĩrĩte na thibitarĩ ũyũ nĩ arabatara gũthiĩ gũthondekwo maitho ũyũ nĩ arabatara ndagĩtarĩ wake ũguo na hakinyĩte handũ Simon ciana ciranjĩra atĩrĩrĩ mam tuhame nyumba kamuulia niki mimi naona kama naweza kuta shosho amelala pale mimi hapana shosho hawezi kuja shosho kumzika na nyumba sasa hivi gitumikira kigira yende mithame tondũ ĩna thirĩ wa mĩeri ĩna okay na nĩ ndoka nderire landlord gũthiĩ kũmũrĩhĩra rĩu hau ũguo ĩyo ĩna rĩ ndĩrĩ mũrĩhaga o kahora no ko niĩ nĩ hotete kũmũrĩha mĩeri ĩyo ĩna rĩ nĩ ũngĩthamĩte no thame nyũmba ĩyo nĩgetha ciana icio citige kuona mbica ya cũcũ wao nĩguo tondũ rĩngĩ nĩ mokaga makona harĩa cũcũ wao araikaraga harĩa arakomaga kono nĩ maraigua guoya nĩguo ona tũgĩikara hau tũikaraga tu ona kũhinyĩrĩria tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nĩguo no rĩu apart from kana kau rĩu kara converse rĩ acio angĩ me sawa acio angĩ me sawa tondũ ũcio ũngĩ nĩ athondekirwo maitho kaboi katemeirwo nyama rĩu ge sawa kau hutitio ihĩndĩ no rĩu ũyũ mũnene rĩ nake brain yake nĩ ahutitio nĩ njuĩrĩ ici cia ritho nona banga ũyũ wamũtemire njuĩrĩ nĩ ciaingĩrĩte na kũu thĩinĩ
no ndari na thina munene to ne athondekirwo maitho na araheo macicio hau ona na ithe to tukebe twire Ngai ni wega tondu no akiona mesa ni mamesa ona kangi no karacenjia niguo no ni nginyete handu ngahuma niguo tondu muri tu munene aranjirire we no nginya thie cukuru na ni cukuru ria tito ni ndia mani ndingihota kumuthomithia aranjirire reka bendie higo yake na thie cukuru aranjirire kabendie higo yake na thie cukuru ndamurio kwendia ku tengo thithi bitari ndimworie no kugura na ni ndenda guthi cukuru iria njititwo ni ndama cukuru iria wambui ona ingihota guthomithia na ngade school anjira wende kwenda cukuru ya day okay aretitwo St. Angelas Girls High nyara hitukite no ni sai ndingihota kumuthomithia cukuru iyo niguo pole sana pole like ni no ni understand how venye uri gikorwo wina maundu maingi gukorwo scenario uri arathire na mbere mamu wanyu ni eyuraga yeita acio ni mathiko mwakorwo mumite handu ha kumuthondekithia ngoro hau mwanjiraga mwendiri indo ciothe ciana nicio icio ni ciathie thibitari wena murwaru riu nyingi thukuru ni weo we maundu rira ciana ciakwa ciranjira ni iraturwo tondu kuhinde kau kanjiraga kainde kanjiraga ni karaturwo ni njiguaga ruo ngarigwo atiriri mwana uyu yani ko kiundu giki kiumanite na njira ingi inaeleweka yani muno waciarite mwana wi sawa no thaa ici ni ukira gakwira ati mamu ni mimi nasikia smell ya damu na thaa ici urakura ati niraigua munungo wa thakame nigua confessaga ni ngoragwo kimenya no ari confess Simon ruo runene ni kumenya yes ni muciari weka uguo na ni undu tangiciria kana no weke uguo o ta mundu wothe akoragwo etikitie mamu wao no muico niguo he Ngai mami wanyu niguo tondu mundu etikitie mamu wao ndangimwika uguo na niwe uwi ndangigwika undu uguo na niwe uwi mami ndangijika uru jo gacoka kuona ciana ciakwa ni iracaya ni undu wa mamu wanyu ni mami weka uguo na ndingimumbure muna ndangitiga gutuika mami niguo hau uguo ni matondu reke ona ni njugaga atiriri tiga riu we mamu wa ciana ri mamu wanyu ri yatumia riega gutiri mundu ungi ungikorera ciana ciaku ta mamu wanyu ta shuwe hatire mutumia mwega riu ni kuri maciocio very toxic but if your grandmother ni endete ciana ciaku ri niwe ungihokera ciana ciaku na njira nene muno gutiri mundu ungi uguo no uguo rauga ni urathiete ukamwihokera ri nduri undu no murekite mundu tondu nyingi ona mamu wanyu ndangigwitia ciana hau wambie kubisha na ati kurega na niyo cirerete nona uguo ri tutingimu blame ona hanini na ona uguo kiundu kiu kirekekire ri riu tugukiuga ati rethi Ngai twarona uguo wothe no macio mothe no arona na Ngai ari na hinya wa gwika ati wa kugiririria niyo na mami twekete uguo wothe I celebrate him as a hero niguo my hero is my mom tondu na ni amurerete ona akometa buri ni ona thaa ici is my hero niguo kindu kiria kwena ni atiriri thaa ici no ndakura no ni understand morimu to maria ugikorwo namo na tondu ndecio na ndigwiciria no ambitie kuhil tondu ringi ugikorwo ringi umite kiundu-ini mweri ucio wa mbere wa keri riu ni kwambia ku recall how it went uria gwathire na mbere na ni njui hinda no rigukinya na Ngai ni akuhonia ngoro yaku na ni wega uguo ukire guku na ni wega uguo ugati undu ungicianu ruo rungigayo no na andu angiri ni runyihanyihaga
noguo wikire nduhititie ona hanini ni wikire wega ringi ni kuri mundu hihi na mundu wanyu angiona rugano guthire kwaria uguo niki no ndangihota ku understand undu uri uragerera uguo ri ndukaya thikiririo andu aria mago criticize undu toyo makuga tondu ni nyonaga ringi andu magiikia mahiga ni undu wa mundu ni oka ni aria ni athi ni aria no ti andu othe mangi celebrate kana mangi kenerera undu ucio weka no ri mundu ucio ndoi ruo ruri uragerera no na hihi ni aramenyaga ringi wina thina tocio no ndari kinya orio thi aroire ya guguteithia so ni wikire undu mwega muno na ni nguhoya tu kugerera platform ino ri Ngai arogutumira andu agukunyitirira Ngai arogutumira andu agukwaririria andu magukua nawe maithori macio maku na ruo rwaku rukunyihanyihire na andu mangirugama nawe uhote kugurira mwana ucio dawa to ni definitely she is under medication no kinya korwo ni aranyua ni arahuthira dawa cia guconverse na ndicikoragwo cia bit expensive na undu ucio ngiikiuga ni atiriri otoguo mwana ucio arakwirire ni akwenda guthi na mbere na mathomo ri ni njui Ngai ni kuri andu arathimite guku ni kuri mundu ungiyumiria haha na ugi atiriri mwana ucio ni ngurugama nake nginya riria akarikia thukuru mutumia ucio ni ngurugama nake hote kumurihira rent mieri iyo ina arauga na hote kuthama to ni njui ni kuri andu me ngoro njega ni kuri andu mendaga gwika wega ni kwaga magaga na kana hihi makaga andu akwihokeka na ni uguo no gugikuhoera Ngai arogutumira mundu wi haha tu ungithikiria ni rugano ru ni rwahutia muno ona riria uranjiririe uhoro ucio tondu uranjiririo ira ndaiguire uhoro ucio wahutia na njira nene muno tondu ni njui ruo rwa mwana no randumira mbica cia ciana icio ona riciria riria rirokire meciria-ini makwa ni riri yani mutumia uyu aciarire ciana ciina ugima wa mwiri na riu araciona cihana uguo kaundu kau ni karanihitire muno na mundu wothe ungithikiria rugano ruru na rumuhutie wita muciari ni njui ni ukumenya ruo ruria mutumia uyu aragerera mundu hihi wanatigwo kwanza muciari waku agutigite ni njui ni ukumenya ruo ruria mutumia aragerera na already no igwa rukana rwake she's already drained financially na ndari wira no nyende tu tumunyitirire ona korwo ndui na kindu kinene kiri ungikorwo wina kio na korwo ni ciringi 100 ciringi 200 ni akuheana namba yake ya thimu haha no ungikorwo no uhote gwika maundu macio mothe wi ikari Ngai no agukurathima warugama na mutumia uyu kwenda uheane namba yaku ya thimu haha na ritwa ria kwira andu maritwa maku uria witagwo ni njui Ngai ni agwika wega angikorwo ndi njui ni ndiruragirwo ni andu ingi uria counselor you can call her no muhurire mwaririe ikorwo hi no uhote kumwarira na njira ingi yothe just talk to her na nyingi kuku ni kuri andu a mithemba mingi ni njugaga uguo riu no ukihota gwika ati tondu ndirakiona nawe ukirio mucena wi mundu mugima riu ni ukumenya kiria ukumeria na kiria ugwika atia ni kuri andu matakuona ruo ru rwaku ringi magukuhuria ni maibahia uyu ni single mother uguo no ndimuhure no na maundu macio mothe Ngai no aguteithia hote kuobaka so heana namba yaku ya thimu na maritwa maku namba yaku ya thimu 0741 093 732 chokera ringi 0741 093 732 iyo ni namba yaku irutaga Bethi Wanjiru no nyende tu wire andu aya kaundu ka mwisho tugithi kurikiriria uria ungienda riu we from your mouth then turikie azin tumaundu turu ndagweta ri no we ni uraigua haria we mutindike muno ingiona haha uguo tucoke turikie wiroreri wa Saimukei ni ingiona mwana wakwa urenda guthi cukuru riu ni kwendia higo yake athite cukuru ni no njigwe ndi mukenu niguo na tena gaka kara under medication to ni gathiete na mbere wega ni karathi gacenjetie gatika rugame yani athia thondeketwo guo nginya agirire na nyumba iyo iragia mieri wena nigetha hote guthama nigetha ona ni image iyo ya mam ihane ta ya njehera ni no njuge Ngai wa muone kumurathima na ndukana no gwika wega niguo tondu nawe muthenya waku wa urungi gakinya Ngai ni agakuruirira niguo thank you muno my sister Ngai arogia hamwe nawe na arokwehereria ruo ruothe ruria uragerera na ona akuhingurire mirango mwaka uyu mweru ambaniririe nawe akuhingurire mirango iria utangiciria no ihinguke undu ucio urekikire ri ndugatuike wa gukurehera kihaka na maithori Ngai arogucenjaniria na gikeno na wa mwihoka ri ni njui Ngai ndatiganagiria mundu wake Ngai ndangigutiganiria no guo arahonokirie ciana icio ri ari ona gitumi kiiganu ithe ni kuri mundu ona ndabataraga kuguthwo na ithanwa maita meri ni rimwe tu akahora na nona tu Ngai aratuhonokirie na ithe to gukiona Ngai hau no kuone na gitumi kia iguru ria ciana icio ni thank you muno ni gucera rugano ru na ithuĩ
na nijue maundu mega ni magwikika. So asante sana. Thank you muno erori yitu inyuĩ mwatwirorera, inyuĩ mwathikĩrĩria rũgano rũrũ, inyuĩ othe mũtikaga part ya guthikĩrĩria, gushare na gusupport guest arĩa ndehaga thĩinĩ wa platform ĩno. Mungu awabariki sana na tunawapenda sana. Asanteni sana. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass, na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami. Uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. Wi Karuguru, ungioria Karuguru kuma haria rami-inĩ ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici. Ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti. Na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica, ni handu hakurite na njira nene muno, ni handu haikaraga itonga, ni handu haikaraga atongoria, ni handu haikaraga maceleb, ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake, tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno, na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50. Uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest, ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo. Haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Undu ungi mwega muno wigie cia ici igiri ndina cio ni ati cikomeire barabara. Ino ni barabara murona haha, uguo ci haha barabara-ini. Kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru, ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo, ni ndona ingi itagwo Royal Brain. Uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no urenda gwaka muciĩ wa guikara, mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku, ngiuka ni ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken nini cirio guku, wenda kunywa kahua at cafe, ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara, handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot, no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria. Broti ici ciina ready title deed, uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau. Mwikaribu sana, hura na beo ya thimu 0724 33 3313. Karibuni sana.